Taũni-inĩ ya Malindi, maabitha borithi manyitanĩire na atongoria ndini itiganĩte kaunti-inĩ ya Kilifi magĩthiũrũrũka kũhinyĩrĩria mũingĩ ũthio na mbere na gũthingatithia mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Andũ aingĩ nĩ arĩa maratuĩka matikoretwo magĩkĩrĩra kũrũmĩrĩra mawatho maya makĩria rĩrĩa matarona maabitha borithi hakuhĩ nao, ũndũ ũrĩa ũrahe kanya mũrimũ ũyũ gũthio na mbere na gũtherema. Kulingana na utabiri wa kiafya wanasema mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa tabaka mbalimbali katika mji wa Malindi tumeona tushikane pamoja na idara ya afya na polisi na county. Hivi sasa katika isolation wagonjwa wamejaa. Kwa hivyo tumekuja kwamba watu wengi wakiona polisi ndio wanavaa mask. Na tumekuja kuambia kwamba si kwa sababu ya polisi ni wao wavae, kujilinda, na tunawakumbusha kuoga mikono, tunawakumbusha kukaa distance ili waweze kujilinda na ugonjwa huu wa corona wao pamoja na jamii zao. Kũringana na marigitari, namba ya arĩa maronekana na virus ya mũrimũ ũyũ ĩrathio na mbere na kuongerereka. Mweri-inĩ wa gatandatũ andũ matanyihĩire 30 arĩa makuire kumana na mũrimũ ũyũ. Janga la corona mjini kwetu limekuwa ni tishio kwa sababu kama mwezi huu wa 6 tumeweza kupoteza zaidi ya watu 30 kutokana na COVID. Na hali kama tutaweza kuidhibiti hii hali ya vifo inaweza kuendelea. Makiria ma andũ 100 kaunti-inĩ ĩno marathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ yao, marigitari makiuga ceceni cia kũiga andũ arwaru keheri-inĩ nĩ njihũru, kĩonereria kĩa ũgwati mũnene ũrĩa ũng'etheire kaunti ĩyo. Hatukosi zaidi ya watu 10 kila siku ambao wako na COVID, na japo kuwa wengi hawana zile symptoms za kufanya wapelekwe kwa isolation centers, wengi tunaweza kuwatibia manyumbani. Tuko na watu zaidi ya 100 ambao tunatibia kule manyumbani, na madaktari wanaenda wakiwaangalia na tunaweza kufuatilia familia zao. Mimi nataka kutoa onyo kali hasa kwa wale viongozi wetu ambao sana viongozi wa kisiasa ambao wanaweka mikusanyiko mikubwa, na ambapo tunajua kwamba ile mikusanyiko kuna hatari ambayo inatokea pale, kwa sababu corona ni adui ambaye tunapigana na yeye, na adui ambaye atumuoni lakini ako katikati yetu. Kambĩini-inĩ ĩno maski itanyihĩire 5,000 nĩ ciheanĩtwo kũrĩ aikaria gũkũ, ona makanitha makĩhinyĩrĩrio mathiĩ na mbere na kũnyita itemi rĩao harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.